We have been to various scenes. We've brought on board a forensic investigations team led by the Director of Homicide from DCI headquarters, comprises of different fields in the forensic science. And we've come here. Behind us, you can see that the residence of the governor, Meru County, and it's just part of the many other places that the team is visiting. So it's a continuous process that we are looking through the process of collecting whatever that is relevant to the matter that we are investigating. And we thought that we bring on board the county secretary, who is a senior government officer, to assist us coordinate investigations in this county, because some of the areas we are interested in, he's the one who can assist us. And we want to tell the public that the investigations that are at a very advanced stage. So in case there is anything that will be coming up which is tangible, we'll still be relying on the media to convey the message to the public. So I want to assure you that the investigations that are at a very advanced stage, and we believe that justice to that family will be very, very important to the nation of this country, I mean to the nation called Kenya. Andĩki ana a mohoro kuma nyũmba inya cia mohoro nĩ maratharĩkĩirwo, amwe ao maratihio na indo ciao cia wĩra irathũkangio hwaĩ wa ira nĩ arangĩri a kĩrabu gĩa Kettle House mwena wa Kilimani gũkũ Nairobi, hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũratabanagio nĩ rũhonge rwa NACADA kũhũrana na ũhũthĩri wa shisha ĩrĩa andũ maragucia mũgarũ na watho. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ NACADA, hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio andũ 21 nĩo maraikirio ngono, arĩa nĩ hamwe na arũgamĩrĩri a kĩrabu gĩkĩ. Huyu ndiye alianza vita huyu. Gĩthagathago nĩ kĩreyumĩririe kĩrabu-inĩ gĩa Kettle House mwena wa Kilimani hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũratabanagio nĩ rũhonge rwa NACADA kũhĩtana na ũhũthĩri wa shisha ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Gĩthagathago gĩkĩ kĩreyumĩririe mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ, rĩrĩa maabitha a borithi maraingĩrire kĩrabu-inĩ gĩkĩ hamwe na maabitha NACADA, oro ũndũ ũmwe na andĩki a mohoro, na rĩrĩa arangĩri a kĩrabu gĩkĩ maronire andĩki a mohoro marambĩrĩria kũmatharĩkĩra na marathũkangia indo ciao cia wĩra. Andĩki ana mohoro nĩo maratharĩkĩirwo nĩ arangĩri aya na kahiũ, na rĩrĩa maabitha a borithi maraingĩrĩire ndeto ĩno, arangĩri aya marethara na maracenjia nguo ciao cia wĩra na kwĩhitha cioro-inĩ cia kĩrabu gĩkĩ nĩguo matigaikio ngono, no matirarĩ na mũnyaka amu nĩ mararutũrũrirwo kũrĩa marehithĩte. NACADA maratabanagia mũngũrũri ũyũ kuona kĩrabu-inĩ gĩkĩ andũ makoretwo makĩgucia shisha ĩrĩa nĩ mũgarũ na gũkũ bũrũri-inĩ, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa NACADA marekereirie nĩ atĩ hĩndĩ ya mũngũrũri ũyũ nyũngũ 30 iria ihũthĩkaga harĩ kũgucia shisha nĩ irahithũkirio, na oho andũ 21 maraikio ngono, arĩa rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kileleshwa metereire gũkinyio igoti-inĩ. We pumped into one of the joints or a pub which operates as a shisha joint. We managed to make an entry, and in the process a scaffolding ensued, whereby we managed to gain entry and netted several shisha bongs. Ndũmĩrĩri-inĩ yao, NACADA nĩ makũmithĩtie tharĩkĩro ĩno na kuga gũtirĩ abitha wothe wa thirikari ona kana andĩki a mohoro mabatiĩ gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũ rĩrĩa mararuta wĩra wao, gũkũ magĩtĩtĩrithia atĩ mbara ya kũhĩtana na njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa ciothe cia kũrebia ndĩgũtiganwo nayo. And they managed to arrest those operators and the ones who are causing fracas by roughing up the officers and the journalists. Some few officers were actually injured in the process, and we managed to identify those attackers. They are in our custody to face the charges of assaulting officers while on duty. Kĩrabu gĩkĩ kĩrerĩkana nĩ kĩa mũteti ũmwe gũkũ Nairobi, na hĩndĩ ya birigiceni ĩno kũrerĩkana nĩ kũrarĩ na igeria rĩa kũmĩrũgamia kuma wabici-inĩ ĩmwe nene ya thirikari. Mũkana wa wendia, ũhũthĩri na ũgathĩrĩria wa shisha wagathĩkirwo mwaka-inĩ wa 2017, no ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere irabu-inĩ hatarĩ kwĩhitha o guothe. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Thirikari ĩrũgamie ũmomori wothe nyũmba-inĩ kana wa nyũmba icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie. Raila augĩte ũmomori ũyũ nĩ ũragarara ihoto cia ũmũndũ na nĩ kĩeha kuona atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrathiĩ mũgarũ na kĩranĩro kĩao hĩndĩ ya kambĩini gĩa kũnina ũmomori wa kĩahinya. Mĩario ya Raila yũkĩte rĩrĩ makiri ma bamĩrĩ mamomoreirwo cikaro ciao mwena wa Msambweni, Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Gĩcigo kĩa Voi nĩ kĩingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa icigo iria cihutĩtio nĩ ũmomori wa nyũmba kĩa hinya rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza, kũrĩa kũngĩ kwĩrĩga kũhutio arĩ hamwe na Kakamega, Mavoko, Thika na Mombatha. Makiri ma bamĩrĩ mwena wa Msambweni rĩu matiũĩ mekũrora nakũ thutha wa kũmomorerwo nyũmba ciao kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kambuni ĩrakũrĩkana ta Sparkles Properties Limited ĩrĩa ĩrauga mũgũnda ũyũ nĩ wayo. Kũrerĩkana ũmomori ũyũ ũhanĩkire rungu rwa ũrangĩri wa borithi, no namwe ya ene nyũmba ici matiuma kuo nyũmba ciao igĩtharario. Kuanzia asubuhi kumevunjwa manyumba, sasa kumeelekea manyumba 30 na nyumba zinavunjwa na uharibifu umefanyika, vitu vya watu kuharibiwa ndani ya nyumba na hawatambui, hawataki kujua kwamba wewe ni nani ama wewe ni nani, wanavunja. Na hata ukiwaambia wasimame wanasema tunafanya kazi yetu, wanafata order. Tunashangaa, tumeamka asubuhi tukapata maaskari umejaa hapa, matinga imejaa, wameanza kubomoa manyumba, nyumba yangu imebomolewa iko chini hapa. Sasa tunashangaa tutaenda wapi? Sisi hapa hatuna masehemu ya kuishi. Sasa hii ni bwenyenye anakuja anatubomolea nyumba, tutaenda wapi? Utakuta matajiri wengi wana maheka na maheka, maskini hata hana mahali pa 10 by 10 kuishi. Hii ni nini? Na serikali hata hawazungumzii chochote. Arĩa mamomoreirwo nyũmba ciao maugĩte gũtirĩ notithi maramũkĩrĩte magĩkinyĩrĩria mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 54 nĩ wao, no nayo kambuni ya Sparkles ĩrauga yagũrire mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ kambuni ya Irato ya Bata na matanya ma gwaka haha. Ya leo tukiwa tumeanza kubomolewa, wengine hata hatukupewa notice, tulikuwa hatujui. Kama mimi nilikuwa ni mpangaji katika mtaa, nimeshtuka tukiwa tumefumaniwa asubuhi, tingatinga imekuja na maskari, tukaanza kubomolewa manyumba yetu. Ni Ruto, utatufanya nini? Utatusaidia vipi? Utatujengea manyumba ama tutakuwa nini, tutapewa pesa ya manyumba zetu? Juu samba tulikuwa tumenunua na pesa na tulinunua kihaki na niko hapa na 18 years tangu ninunue plot. Igeria rĩa thirikari ya kaunti ya Taita Taveta rĩa kũrũgamia ũmomori ũyũ nĩ ũringire ihiga, Gavana Andrew Mwadime akĩremwo nĩ gũkinyĩra ministry ya mĩgũnda. Gũkĩrĩ ũguo, kambuni ya Sparkle nĩ yorotete ateti nĩ kĩrĩa ĩrauga nĩ makoretwo makĩingĩrĩra mũtaratara wa kũiguithania na mathikwota arĩa marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ, nyanake ikĩhũthĩka gũthararia mĩcemanio. Land Commission na Sparkle na county government wako na ufahamu mwafaka kuhusiana na swala la Msambweni, na ni swala ambalo lingeweza kutatulika, lakini kwa sababu ya siasa na ubinafsi wa uongozi ndio manake hili swala leo limefika, wananchi wanabomolewa nini, wanabomolewa nyumba. Nigiko mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga akũmithĩtie akiuria thirikari ĩrũgamie ũmomori ũyũ mwena ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie Raila augĩte tũroria thirikari ĩrũgamie ũmomori ũrĩa ũrathiĩ na mbere Voi na icigo-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ. Akenya mena maũndũ maingĩ marethugunda mwaka ũyũ mwerũ na matibatiĩ kuongererwo mũrigo wa gũte ciikaro ciao, na koguo thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na ũmũndũ na kũmacaĩrĩra. Raila no athiĩte na mbere na kuga atĩ President William Ruto nĩ abatiĩ aririkane kĩĩranĩro gĩake hĩndĩ ya kambĩini gĩa kũnina ũmomori wa kĩahinya kaimana, na akĩĩranĩra kũngĩkinya mũingĩ nĩ ũkũmomorerwo, arĩa mahutio nĩ marĩheagwo notithi na oho makamũkĩra marĩhi mao hatarĩ gũcererwo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Ũteti mũhiũ no ũthiĩte na mbere na kwĩyumĩria gatagatĩ ga atongoria a thirikari na ateti angĩ igũrũ rĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre kana ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Ateti aya matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kabete Paul Muite morĩtie thirikari kwaga kũhingĩra matũ kĩrĩro kĩa Akenya kĩgiĩ ũritũ ũrĩa ũkoretwo kuo wa kĩmũtũrĩre gũkũ nao atongoria a thirikari makĩũria maheo ihinda rĩa gwetha kĩhonia gĩa ũndũ ũyũ. Ndereti ĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kũheo ũritũ magongona-inĩ matiganĩte na ona mathiko-inĩ ma mũteti John Wamagata mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũyũ noguo ũndũ ũrĩa ũrekĩrĩirwo mũno. Ateti arĩa matarĩ thirikari-inĩ matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kabete Paul Muite maugĩte atĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu thirikari ĩtige kũhingĩra Akenya matũ igũrũ rĩgiĩ makaya ma ũritũ ũrĩa ũmagũmĩire wa kĩmũtũrĩre. Hii mwĩre president andũ aya nĩ marakaya nĩ cost of living twega na mũtungati ti ũteti ndĩraria inyuĩ nĩ inyuĩ mũtindaga na andũ nĩ mũĩ cost of living nĩ hinyĩrĩirie andũ arĩkũ. Munasikia maoni ya wananchi, mumekuwa kwa power mwaka moja, mjue wananchi wanaumia, na kama hamutarekebisha hii msafara usicheza na wananchi. No atongoria a mwena wa thirikari matongoretio nĩ minista wa mĩgũnda na waki wa nyũmba Alice Wahome nĩ mateteire thirikari. Wahome akiuga atĩ president arĩ na ũmenyo wa makaya ma Akenya no ningĩ akoria aheo ihinda agĩthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. The president is quite aware, acutely aware of the cost of living. And I want to confirm to you, our people, nĩ inyuĩ mũratũheire wĩra. Mwĩtĩkĩre tu gũtũhe ihinda. Na watu wa hapa ndio waliweka nyinyi, kweli ama si kweli? Ni watu wa hapa wanaumia zaidi. President William Ruto akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ njĩra ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre nĩ kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte honge-inĩ itiganĩte ta ya ũrĩmi. Ona gũtuĩka mwena-inĩ wa maguta president nĩ ũmũkanĩtie atĩ we hatirĩ ũndũ angĩhota gwĩka kũramata thogora wa maguta kuona mathogora maya maramatagwo nĩ endia a kĩmabũrũri. Tukizalisha ajira tutahakikisha watu wengi wako na pesa, na wakiwa wana pesa mfukoni wataweza kushughulikia gharama ya maisha. Muwezi kila siku munaamuka munatuumiza, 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 munaleta ushuru, munaleta sijui nini. Tunataka Kenya yetu uliyoiacha hapa ibanduliwe kutoka madeni mazito yanaofanya Wakenya waumie ili tuweze kuishi kwa amani na raha katika nchi yetu ile Mungu ametupatia. No mũteti Jimmy Wanjigi augĩte atĩ wona thirikari yathiĩ na mbere na kũhũgũkĩra ndeto ĩno ĩgũkorwo no ũndũ wa ihinda rĩnini tu mbere ya mũingĩ wanjĩrĩirie kuonania marũrũ maguo. Huko na miezi 3 namna hii, kama hamutabadilisha hii mwenendo, haya maisha ya Wakenya wanataka kusaidiwa na viongozi wao ili wakikaa waone kwamba utumishi unaingia kwao na unakuja kwa njia inayofaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na rĩu twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgathiĩ kũraya. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all